upendavyo. Maisha yangu, maisha yangu uyafanye kuwa kama upendavyo. Uifanye kuwa kama upendavyo. Jamii yangu, jamii yangu uifanye kuwa kama upendavyo.
ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ndiwe Baba wa mataifa, unatenda mambo ya ajabu. Ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, wewe ndiwe Baba wa mataifa, unafanya mambo ya ajabu. Ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota nguru mo vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua twende mbinguni, nitaimba
sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Moyo wangu na ukuimbie Yesu, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Kwako ninajificha, njia yana damu yanayookoa, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikitia na kudhii, hayaishi makosa.
tondu wa gukorwo mitambo-ini itu ya Sky Cable utwiroreire. Ngai wa muoyo akurathime na gwike maundu ma utugi ni tondu wa gwitikira guikara mitambo-ini itu ya Sky Cable Kenya na gutuika wa gutuhe ndagika ciaku nigetha utwirorere na umenye uria maundu maragithie guku. Muthenya wa umuthi tuma na worshipers athathaiya mathathaiyaga Ngai agakiigua wega ni tondu no wega gugithathaiya Ngai na guthathaiya Ngai kugaga mundu ucio ni mutiiku na guku gwa Sky Cable ni tutite Ngai nikio tumuthathaiyaga na ringi tukamugoca na ringi tukamuhoya na ringi tukamwambararia tondu uguo niguo mutindo wa Sky Cable. Na muthenya wa umuthi ni uria tukoragwo na Bishop Kariuki na nindirakimuona very smart. Mtume Bwana tukuzwe. Mwathani witũ arogocwo. Amen. Yes. Ya umefika. Uri guku? Uhoro wa madays. Uhoro wa matuko ni mwega. Tutina korwo kuo rimwe. Na Friday ringi tutiokire. Ni undu wa gitumi gitiganite. Niguo. No gwakire ndungata cia Ngai. No ni kwari ndungata cia Ngai. Ciikite maundu manene. Wathire kutithe utondi kuonaga. Kuri mundu augite gikaro kimwe Kenya muici. So ngoretwo ngiuma umagara makiria ni wathiite ni undu wa naumite ni wa huduma nyingi na wira wa Ngai tondu ni rimwe ni ngoragwo ngithie nja kwi mundu ukoragwo akienda tumaundu twake tutari twa kumenywo ni andu aingi niwamenya riu mukamwita mukaria ki mucii na mukagia na mahinda uria mukuhoya nake Ngai agatuika wa kumwika maundu amina. Na arafu na maundu ma kimucii ni Biblia irauga ningi mucii ongera gutungata mucii ndungihota gutungata kanitha wa Ngai niguo riu riu maundu ma mucii muno na ningi maundu ma huduma ino ya wira wa Ngai niguo na nyamu cietagwo mataro mothe niwe maikarĩire muno ndo nginya miaka ndurona no ya hau turi ni ya hau turi riu turi guku wa Sky Cable TV niguo Kenya niguo na twenda gucokia ngatho tondu wa gutucemithania niguo na ndagikena muno ni kuona Rose Plaza ndio akinyire mbere yakwa ni kinyire gatene nyambire kumuona guku mitambo-ini ya thimu-ini ndona ari handu smart muno niguo ndakwa ngimenya riu tugutinda nake niguo na ndaikiria nduma gurubu-ini na kuria timao ni maratuona na kuu na nyuki niguo na kuria Kariuki north kuria Kariuki ni njui ni maratuona Jesi rauga Jesi kwa Jessica ya kuria Jesi ni kwa kuria kwa Simon Industry iyo ni twetereire muno niguo ni hari Industry ya muthuri ungi witagwo Moses nake utwendagirio curu wa mianga atia ndie ndagutwara ho we wona mawega njitaga ungiona andu aya marainaina matware hau manyuaga ucuru rita kiumia giki makainainaga nginya kuri riu magathi wega ni heho yatonyire mwiri ndu wa kwaga kuria indo iria ciina hinya ciagiriire ndu matwaraga ha Moses kuri wa bakuri aya na wina mirenge wina muhogo wina ikwa wina njugu wina iria we utukanitio guo na riu nake no agoka guku gwa Sky kwanja ni arahoya muno oke aitagwo Moses Maina Moses uhoro waku ni watukinyira na we mitambo-ini ya Sky Cable uka guku gwa Sky Cable guku ni kuo utwire ucuru uyu ri ureciririe atia wona ciana citu ikinaina getha riu umacokeria na njoke ndi kana ni agoka nako kanini ni endagia nginya tikawi koguo no oke na muchuba ni agagiuka naguo ngunde kamuinyanjanjitie nigetha twarie ndeto turamenya ndi unyuaga muno o kiroko niguo na nikio rona no ndirathithina wewe na koyo ni Ngai riu ri kuri topic twatigireire topic twaragia uhoro wa tumite kuraihu niguo tumetoka mbali na tukiona mbali yo turauma ri twatonyetio ni band company niguo twariega twareretwo wega ni amami na baba na kana andu aitu na tata na chuchu ni tugikura wega no gatagacaini ga gukura ri tugicemania na company njuru 32 na gikuyitagwo 32 njuru bad company 32 njuru tugitonyana nayo ikiambiria gukuruta
na ndironire mundu ndatwaragwo thiritu njuru tondu tondu ni mwana kana tondu ni munini nginya muthuri mukuru ni atwarwo ukanyitana na thuri na magakuonia we ndui tondu wa mabuku akihenio fara na wakomeirwo waikareirwo riu utuike njamba atuika gwaku mundurume riu ukaya gukua mutimia to indo ciaku ciiku mugunda waku ni uriku marua maku maturaga ku taitwe weri naku riu ona ni kuri ni wega ni tondu ni wahutia hau rona koguo muthuri ni agirire ni gukorwo aigite ako mutimia ucio no athurire ri koguo no agirire ni kumwirira tukimanyitithania tumuragia thiko ici roko irerekirwo nginya thimu-ini tukimanyitithania tumuragia ni wetikira gutwira ni watigana na aria angi othe no uyu niwe wathura atuika mutimia waku ni wetikira kwaga gwikirira mutumia roko ni wetikira roko ri kwaga kumucenjeria pini kumucenjeria ni wetikira amenye pini cia M-Pesa na cia ni wetikira amenye pini ya ATM nawe mwikirirwo pini ri ni wetikira nduri kaguaru nu turari na bara hamwe nao ukaguaru no ukagira micii turari na bara ingi nako muthuri ni mukuhi gukuhe mutimia ni muraihu stailo ya gukuhiga gwa kawaida mutimia ni muraihu itithathatu riu ndirakuhe uhoro riu life turatuika twina harambe kanitha wa Right in the World Church witu wa Nanyuki muthuri uyu mukuhi ri arauga ni akandwara kuria koguo guku ari guku na ndikumugwenda tondu riri mundu mukuhi mundu mukuhi magicoka magituika ni agaokai na twina harambe nene muno ri ni agatutwara sakayo riu agitutwara twakinya Nanyuki akirugamia ngari ramumite nayo Nairobi nigetha ingire bengi arute mbeca nigetha agiuke harambe-ini onanie andu aria makomutumite nie ni airia na makundumite na arata aria mandehe nani agikora mbeca ni irarutirwo riu agiuka harambe ndirona uria akenaga tukiina ndaraina ni ahutirio roko na riu ri muici no ari o gwake muici ari gwake akinegena akiuga mbeca ndiragikirire kwanja ngiri 21 hiyo 21 ndio na riria njiriga kuruta ni tene riu ri agikimang'ang'ana muno ri manager akimwira ugucoka okuria wa register nigetha urorerwo ni monanagia tondu ni uikaine ni oi akurorere computer-ini niguo tondu mbeca cironeka no yo rutite ironeka no yo rutite akiuga ndihutitie kumbe muraihu etagwo ni kihinju nduiga nduiga arithiririe no na pini acothirie kinjaro na mainuka na muturi wa guku na mainuka ni muturi wa guku koguo ti mundu urauga ati araia nore mundu tungithii turorane na ni mutumia wake ti ati ni na guku surura dada na mutumia uyu nake ri mutumia wake tondu wari ukikei koguo ngukiugaga ona haha ATM irahithwo ri ona inyu ahithirwo ri wibangei twikai ona inyu ahithirwo tondu ri ni kurigwo turarigwo ma ndamuonia ngwachi ni akaria ciana itanene tondu ni aruta ngirisi 20 ri na ndanera muthuri ri akurara oku tareke nguigua uria gwatire agithie macokania guku Nairobi ri kwi wagithie computer igitwo nyamu igithiururukio muthenya ucio ikihingurwo ugithomo tikingi mutumia wake akiohorwo mbica-ini akiruta akiurio ni uyu akiuga we mutumia wako uyu agikiuga urakiuga mbeca tu urutite atia kai kwiwe na mutumia wa undu agigiakana neke ngwira riu turaria ndakunjaga igoti muthuri ni oragire muka atia na ari rumande magicirira rumande atiri murata wakwa muno piece of turaria nae ri na harambe ari acandiri ona tie no ne akamere na Nyuki na atene we ni manindete muthuri ni anite makiria ma miaka iri jera na mutumia ni athikirwo tene
no nä å rona nä ho ndä rauga atä rä rä na Ngai atå teithie ma nä gå kaga gå kå gwa Sky Cable TV nayo tå thikagä rä ria ma tiga kuonaga ta gå ka tå kaga gå te mathaa twä na maå ndå maingä må no tå tigä te tå ke tå gå tare tondå no å korwo nawe kwanyu kana tataguo kana må rå guo kana o må ndå å ngä nä ageka å ndå torä kå ithuä tå hikanä tie na ithuä tå hikä te twä hokekeke tondå nä tå ratigä ra bamä rä thä na må nene må no nä å ndå wa kå maka nä å guo rä ngarega kuonania ngeciria rä rä a ngakuhä rä ria gå kua na gä gä kuo gä tikiugaga nä rä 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 a ngagå kua nä ngacoka rä u ndä bange nä ngacoka njä te wä ru ndakua indo ciakwa rä cikaragana ndä na mbica ä ngä haha na må timia wä Mombatha aroira indo ciake må irä tu må thå ngu aramå hikä tio nä må thå ngu må thå ngu aroka maraka må ciä må nene må no Moro Mombatha maka maracoka må thå ngu arauga atä rä reke njoke nä getha ngä re mbeca ingä tå ke twake ningä Moro ä rä angä mathiä athiä ararwara mä rimå ä no akä rwara na agä kua na nä mathiko mao magä thikanagwo hau kumbe må tumia wake nake nä amenya no indo ciao ciothe matigä ire wakiri må thå ngu agä thiä atigä re indo ciake kwa wakiri na maå ndå mothe kwa wakiri na nä oranaga wakiri tondå å yå arä må irä tu må nini rä u rä må irä tu aracokire kå geria gå kinyä ra å horo å cio nä å remete njä ra na nä ngeretie må no må no må no no rä u njä ra nä yagä te tondå ona å horo å rä a watwarire nderire må ka nä oä nä ciao ona nä kuo ikaraga no rä u å horo å rä a må nene arangorete akä rä raga tondå wakiri nä agarå nä oire indo na rä u indo nä ta ngarå re na rä u må irä tu nä torä ire ona nä araingatwo nä wakiri å yå harä a twakinyanä tie na må thå ri guo mbeca cianyu nä thiru rä u rä u no ambä rie gwä ka atä a rä u rä gå kä rä na ihoru kwaga kwä banga tondå ona gå kå tå rauga cirikari ä ngä aga njä ra sirikari ona yetå magä ra njä ra nä kä o rä guo makiuga tulimushika ameiba nduthi na hakufanywa kitu no amuonire nä kä ona rä thubana ya bikibiki yonirwo nayo nä getha tuone å yå wonere thubana rä basi nginya bikibiki nä akå ruta rä u tå renda anyitwo na gwä ciria gwitå na kwenda gwitå nä tå reciria nä we no thirikari ä rutaga wä ra na na nä rä o ndä rakå rire må thenya å ngä nderirwo nä må thigari å mwe sirikari si ukweli sirikari nä sheria ukweli å koragwo kanitha-inä kå nä kuo ndetagio kå rä a nä gå kanitha-inä nä kuo å ma si ukweli sirikari nä sheria nä sheria akä njä ra kå rä å ndå å ngä thiä warie mabiå å kä o kä ohwo tondå rä rä nä wakiuka rä u rä sheria na oma ititwaranaga nä kä onaga kaingä kanitha na thirikari tondå rä twa rä rä a kaä å tarataå kä rwo we thirikari nä ndå na gä kå thiri kwanja njå ru hithe na å ngä thaka na kå mä thikå ria thiri njå ru hithe å ngä thaka kå mä thikå ria nä å kuona rä u nä rä njä ra ciacio na nä kä onaga må ndå akä hå ra nginya ciaca gå kå athiaga akauga ndakinya kå rä a ngå mwä kä rä ra rami ndä mwä kä rä re bendera ndä mwä kä rä re kä rä a agä kinya kå rä a agakora kå rä mä taratara yaku ti å rä a å reciria nä å koragwo na å guo na biå nä guo karia yaku no akora kå rä a rä ciambaga gå ikarä rio thä aya igacoka igatwarwo kwa senator igacoka igatwarwo kwa bunge igacoka igatwarwo president akarora ona ti njega akauga thiä imå rore rä ngä rä u nona we å rä a å gwä ciragia kamwaki kau gakahora nä ithe tå kambä ria kå negana haki yetu atwä rire anga nä agå twä kä ra atä a ndatwä kä ire ä tä kä rai kwaria na andå si ukweli serikali ni sheria koguo å rå magä rä re sheria må no rä rä a å reka maå ndå nginya kanitha-inä rä mwe onaga tå gä ka maå ndå nä å ngai å gå thiä å ngai å cio rä å ngai å nä ukweli no nä raigua harä sheria ä thondeketwo ho no ngiuge ngå hunjia na ndirä registered na nyambä rie kuga nä pepo toka må na kuja kutushika no rä rä seti ndä å ä nä kä kanitha rä må thä gå kire topic yake automatically tondå rä rä sheria rä watho wa Kenya na ndirä thomeire sheria
no nä å ndå wa kå heo å gä wa nä å ndå wa kå heo å gä å cio wa å ngai rä å ngai å tobokagia nginya kå gwa thirikari å kamenya nä kä o wonaga gwathå ka biå moragia kanisa muko wapi muko wapi tondå kanitha nä yo ä koragwo na ndawa ya biå na nä yo ya kweria kweri rä u ndä renda kuga atä rä rä no må haka thirikari tå menye å horo wayo wega na ithuĩ tå ikare wega nayo na harĩa tuona tũkarũgama biũ wega wayo ũngĩaria mawega rĩ nĩ ũĩ ona rĩu Uhuru president witũ angĩenda kũrio nĩ oĩ pastor ũrĩa wĩ Kenya wa ma na arĩa marutaga wĩra nĩ oĩ Gamalieli na nĩ oĩ Mikaya wa Emura Mikaya wa Emura rĩ nĩ mũnabii ũrĩa waringĩtwo rũhĩ nĩ mũnabii ũrĩa ũngĩ wetagwo Gamalieli we mũnabii wetagwo Gamalieli rĩ arũgamĩrĩire manabii 450 nĩgetha mere mũthamaki wathiĩ mbara nĩ ũkahotana nake Mikaya wa Emura rĩ arĩ mũnabii wa ma ũyũ ũngĩ nĩ wa mathagathaga tondũ ũngĩthoma harĩa umĩte rĩ nĩ mwathani wendaga kũraga mũthamaki fulani akamwĩra atĩrĩrĩ nũ ngũtũma akahenie mũthamaki ũrĩa nĩgetha ndĩmũrage tondũ nĩ andakarĩtie nĩ Ngai waugĩte karoho kamwe Biblia yugaga gĩũka gakĩrũgama mbere ya Ngai gakĩmwĩra nĩ niĩ agĩkoria ũgwĩka atĩa gakiuga ngũthiĩ ndĩmũhenie athiĩ mbara-inĩ nĩ akahotana haya gagĩkĩrwo Ngai atĩ agĩcumaĩro nĩona kogĩ kana wikogĩ agĩkera gĩthiĩ gathire gagĩtonya nabii 400 nĩmo magĩũka makĩratha ũndũ ũmwe na matongorerio nĩ Gamalieli na nĩ arĩ na hĩa nĩ Gamalieli kana Sadekaya ena hĩa nene mũno ũngĩthiĩ gũtindĩka Uhuru na hĩa thaa ici ũngĩkwo atĩa no ũciaragwo amũtindĩkaga ũguo na hĩa Sadekaya amũtindĩkaga wakĩmwĩra no ũguo ndĩragũtindĩka nĩguo gatindĩka bũrũri ũcio nake akiuga ai ona tondũ ranjĩra nĩ ngamatindĩka no ndareigua guoya andũ arĩa tiega hatirĩ mũnabii ũngĩ nĩrĩo gwatuĩkire he kamwe no gatirathaga mawega kanitha ya ma ĩregagĩrwo ma pastor wa ma nyambaga kũmũmenya na tũmũcirika twake tondũ ũngĩaria mabiũ ndũngĩona kanitha wa andũ 600 ĩhĩ nĩ gũthuraga no ũngĩhingũra kaiyũraga gakagaitĩ rĩu mũndũ ũyũ okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ waga gũtuĩka nĩwe ũrathiĩ kĩrĩa mbara ĩyo tondũ nĩ mawathiĩ ndũgacoka Sadekaya akiumĩra akĩmũria Ngai ahĩtũkĩra kũ akwarĩria we anabii aya maheni nĩ matũnyararĩte mũno nĩma mũthuri ũrĩa aringirwo rũhĩ agĩgwa na ngara gatũgũrũ ũguo nĩ rĩrĩa athĩnjĩri mekagĩra thikati teka nyambe appreciate andũ mea koguo ũrĩa ũraheana nĩ ũrerorerwo nĩ wa macio mũndũ ũretwo Winfred Jeremy auga mĩtambo-inĩ na ũgeithie bishop amen ndakũgeithĩka mũno Simon Jabi kũrĩa Duciti Duciti hotel Kariuki arĩ mĩtambo-inĩ na nĩ aratwĩrorera mũno karibu sana na mũndũ ũretwo Eliud Kimani tumĩte Kuraya tũgĩgakinya haha ndakwĩra mũndũ ũretwo Naomi Waithĩra arauga arĩ kũrĩa Kabati CCF Ngai kinya kũu nĩ tũĩkaine arauga mĩtambo-inĩ mũno Rosemary Mwaũra onake arĩ ona kũu CCF Ngai wa muoyo akũrathime Rose nĩ ndĩrakuona Simon Jabi say hi to Bishop Papa Moiro wa Pia wa Kotop wĩ sawa mũno nĩguo marauga mũndũ ũreĩte John Blessing Timothy powerful woro ũcio ũraria wĩ sawa mũndũ ũretwo Moses Wambogo arauga mĩtambo-inĩ na nĩ aragĩkwĩrorera salimia mchungaji sana haleluya mũndũ ũretwo Geoffrey Njoroge ndĩrakuona Geoffrey Njoroge urauga kabisa mĩtambo-inĩ mũno nĩguo akiuga salimia mchungaji Ngai wa muoyo amũrathime ikara o mĩtambo-inĩ itũ ya Sky Cable TV Kenya watwandĩkĩra message ũgatwĩkĩra hinya
mutungatiri akire guku muthenya wa umuthi oka na gestyle kingi Bishop Zack ndari araria wa kuria Kagio na ni agoka mande ari guku mande guku ndajirire agoka mande na yake mwira ndituguyuka kwaria thaithano ari guku bas thaithano ura ni mwana wakwa ni powerful koguo ona uri gukumenya ni hari ciana ndina ciana cia bata ciana cia bata nyinge ni irerireria uga Bishop Kariuki ndende muona akwa ndende muwe kwanza thie mwana uri ngi wa YouTube wakinya YouTube kuria ni go subscribe baga na tukwiraga kaingi eka mundu uria ungi wega nigetha nawe ugekwo o wega kuri hindi onawe ugatwiraga subscribe ni Ramadhani agacoka ibuku-inĩ rĩa Sky Cable TV orie ni wa subscribe re koguo uthie kuria kwa Sky Cable TV Kenya subscribe hihinya kau gatune gatue buraki warikia ugatua buraki Ngai wa muoyo akurathime emwe kwa emwe nginya kuri Bishop Kariuki eno horo mwega muno bas riu ri ni ngwirire uria waroraga mbeca ni oragirwo ni aguthirwo snap ni tondu wa maundu uyu tukwaragia horo wa Sadekaya aringirwo ruhimu nabii witagwo Mikaya wa Emla na hau kaiti ndaigwirire Mikaya wa Emla na ni wenirira thinjiri mekaga anabii mekagira thikati nonaga nginya riu ni twikagirwo nguo ndaihu nonaga ni twikagirwo tukiamurwo riu munabii uyu ari nayo iyo ndaihu aringwo ruhindi Sadekaya akigwa munabii wa maheni mumenyaga ni ahacaga nginya ithu turakaraga ithu atuhonokete no Biblia ruga marakara manyu ri mutikarekage meke undu no na riu mariakti ni turakaraga piu no roho mutheru agatuhoreria ungiona mundu tarahorerio basi ni atuite mikwa na akahe ruthara wa kuringa ruhi nigetha mumenye tiwi thina wa gutuite witu ndwari nona tigire tondu we twari bitu muthuri ucio ni arireho guku atwire ni nduyonete to no muhaka hakorwo hari undu na namba yake bas riu mundu akiringwo ruhi ni athire akimwira wathie ndugaco niguo akihurwo ruhi akigwathi na akamuthamuki uyu akiuga atiriri muthuri ucio umikaya ucio ni oywo aikio thiini thero niguo ndacoka kuma bara-ini ni ngoka gwimenya uria ngeka nake athie ndacokire kwaruirwo gukirwo akiona ni mahotereirio reke tuge ni President Uhuru na President Museveni rira maruire ri reke tuge Museveni niwe ugwethaga oragwo na ndagakiuragwo haya rira monire ni maruire muno ni akuhotwo ri akira President Uhuru atiriri ta he nguo ciaku tucenjanie nigetha tu confuse andu ariku aya matikamenye ni nguo na riu macenjania ndagukiuragwo ni akuragithia President witu no Ngai ndahitagia aya andu no mahitagia Ngai ndahitagia niguo no menya andu ni mahitagia nginya thirikari ni hitagia kwi mwanake uranyititwo githurai kibande giake kiyeirwo mukuri kwa njenga Ngai gigathie gigacenjio gikaiya mbeca karati na mpesa gikoraga muiritu gigathie thagana gikoragana mwanake akanyitwo oyi mwene gibande riu akanyitwo akiendia mali ciake ndaramenya no ni gucererwo acereirwo gucenjia gicoka gucenjia ri gibande giake ni giekite mehia maingi riu nikio ndirakwira mundu wathe no ehie no Ngai oi maundu mo ndungimuhingisha tondu gutiri undu wikagirwo thutha wake niguo riu thirikari mwanake atecirwo arereragira handu ndiramuonete inoro-ini akira thirikari woi abagai mugagika atia mugatwiria wega tondu ni ndateceka muno no wona ni gibande ni giake no riu no igwa tundu tumwe twa hitho-ini utehoke Ngai ni ma ona no uitwo ni kai ukai kwa Ngai ti gukiga niguo ugi uria munene umaga tondu mwanzo wa hekima ni kumucha Mungu ona ni kibande bas ina kia uthagirwo ni waria no Ngai mwega nona ni undu wa kumwihoka na watu mabesa rio karitwa riako ndekorire kuria gwitagwo mutebe twani court Virimani ni kunene kuria kwi Kenyatta Virimani court ri nigetha ungikua ugitwarwo hau no muno na no gibande ni koguo maundu ni maroru serikali ni sheria ukae kuriganirwo si ukweli ni ndingiuma nja itari kibande tondu no o hau ndi muhonoku ndi pastor ndi bio no nyitwo nja itari na kibande niguo na ni kuri andu meka undu wabikira ID tujue kama sio nyinyi mmekuwa mahali fulani ugianga ndasahau
Fengo. Na watho ugite ukina. Na kuriganirwo koguo uko na ukweli umesahau. Uko na ukweli lakini sheria na ukweli aienda man. Otore onyitire ndeto icio. Wena bothi. Riu muthi tondu ndienda kurikia gipindi ri. Ni undu wa mathano madagika ri. Mundu uria ni oragirwo. Mathie macenjania nguo. Bara ni makihotokire na makio. Na makiura. Uyu waheo nguo ni oragwo. Ni mora na mathie biu. No muthigari umwe waya moraganaga ri. Magikorwo marwa ni atigia kamugwe gaka. Ngai. Kamwe. Githe handu tigithie town tutigithiaga o twakinya raunda twakinya Orosops tugathie orogo nigetha tuthie town. Muthigari ucio arakarire ageikia iguru akiuga atiri tereke bahatice na kumathi kamugwe gaka ai gaya handu hagagitigwo moko ri gaikarege gagithie haragathire ri tondu Ngai no aigua ni arenda ni arakarite ni munabii wake gutamururuhiri gathire gagithie Biblia yugaga tondu athamaki mekagira gikuo gia chuma kia kiongo gikaharukio giki gikaharukio haria riu gatagati ga kiki gia kiongo na kia mwiri ciari ri gatagati kau kamuga gagitonyera Ngai muthamaki akiuga rugamia inde kuigwa ta ndatarario Ngai makirugamio ndariho owe muguthani cigaku ni munabii ringanire ruhia kirwirira muthamaki no muthamaki weritwo ni akuragwo ni ora no oragwo no munabii wa ma ni amurire ndugathie tondu ndugaco Ngai riu munabii wa ma amenyagirwo hau ungithoma ibuku ritegwo athamaki wa mbere 19 yugaga munabii amenyekaga ni wa ma auga maundu na makahinga riu uyu unjitagia mbeca mbere ri ngamenya ri ndi gwekikire na niyo ni topic ingiriu yele ni ngoka iyo ni topic ingiriu iyo mige pendi uyu uranjitia mbeca mbere ona Kenyatta ringi ona ndaramenya kana kari wi akuhingia ona mayanko ringi arakomete Kenyatta ri twathire tukiambukirwo wega agitwarwo agikirwo mai agithondekwo mai agithondekwo dawa twarikia tugithie kumurora tukirwo hata tumemwambura munaweza enda sasa mlipe tukineo gifomu amba kuhutumia athondekirwo we uturihagia mbere ri ati mbere ngiri ithano 10 na miujiza ni ya Jesu na ni magai we iyo ni topic itu na matutire na uru na mundu thini wa mwathani tondu turenda kuga ati uhoro wa Ngai ni uhoro wa ma riu ngwendaga kurikia topic itu iria atiriri tumite kuraihu na twatonyetio kuu ni company andu aingi marararamika maranjuria atiriri uraregire gutuonia na Bible niki maundu mara maumagwo riu ndina Bible igiri ya mbere ri iri thiini wa ibuku ritagwo Isaia 6 kwambiriria 1 nginya 5 irari uhoro wa mundu etagwo Usia na Isaya Usia hari mundu etagwo Usia na hari Isaya Isaia ri ari na njata ya Ngai na njata ya Ngai ndionekaga ni andu no nake Usia ri ari muthamaki mundu mutongu koguo to thina ungiruta mundu wega-ini wa Ngai na to thina ungikuhingirisha riu Usia ri atuire ahuthagira Isaya ona muiritu mwega arenda ri agatuma Isaya thiuri enda ufanye connection ari ganda yake ya moko aigua kunyweria nduruvio ri kwenda rete no kai ni ahuthagirwa enda kugwira bangi ri tengera na haria giragwo mucu enda gwika atari ni akahuthirire no na bad company ni kega ni urahuna ni urakoma wega ni uraikara ta muthamaki no uhoro wa mati ni company njuru ikunyitete nduri we riu tiwe ura ukuitwo ni mundu na reke ngwire ni kwari athara tondu Isaia akururirio ni Usia miaka 37 ndio ukinyetie 37 we tamura tarora mwana waciarirwo ni miaka 37 unjire aigana atia ithe ti mwanake baba wa ciana aba ciana kana mamu wa ciana no riu ri ihinda riu riothe ni atereirwo ni hundi ino tagwo Usia riu ngithoma Isaia ri iyo mweri muhari wa
Isaia ithathatũ kwambĩrĩrio hau ĩmwe rĩ nĩ ndikumĩthoma no nĩ ngũgũtarĩria na Ngai angĩgatũhe kahinda kega nĩ ngagũthoma hingũra biũ Isaia ithathatũ kwambĩrĩria ĩmwe nginya ithatũ nĩ gũkũhe ũhoro ũcio wega arauga atĩ rĩrĩa Uzia akuire rĩ nĩrĩo ndonire Ngai eheririe gĩkĩ gĩtũraga gĩkũhĩngĩrĩcĩte rĩrĩa ũgecokera nĩ gĩkeherio Isaia rĩ koguo nake nĩona nĩ arahinyĩrĩrio Isaia nĩ araigua rĩmwe kwĩrira no ndararekwo o hĩndĩ arathiĩ kwĩrira akahũrwo matano athiĩ akanyua mũng'ari o hĩndĩ arenda akuire no rĩu rĩ mũthenya ũmwe Ngai akĩona ruo rwa Isaia na tondũ nĩ arenda kũmũhũthĩra na nĩamũthurĩte akĩũka akĩmwĩra rĩu we Isaia akĩũraga Uzia rĩu Isaia arauga atĩ rĩrĩa Uzia akuire koguo nĩ ahinyagĩrĩrio no rĩo ndonire Ngai ngĩona igũrũ rĩahingũka ngĩona araika amana makerubi ngĩcoka ngĩmona mena mathagu matanda mandamanĩte merĩ merĩ akauga merĩ rĩ mahumbagĩra magũrũ merĩ rĩ mahumbagĩra ũthiũ merĩ rĩ nĩ kũmbũka mombũkaga othe magĩcoka magĩtana araika acio na marĩtwa makĩambĩria kwĩrana mũtheru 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 no Jehova nona ihinda rĩrĩ rĩothe ndangĩamenyire kumbe rĩrĩ tondũ tuonaga andũ makĩũrũra gũkũ thĩ ti kwenda nĩ kuoho mohetwo nĩ Uzia kũngĩ kũrĩa kanitha waumĩrĩirio anga nĩ gacũcũ guo ndũngiuma nĩ ũrona nĩ nduma-inĩ no tondũ karĩ gacũcũ guo ũhoro ũcio nĩ ũtũmĩrĩgia andũ na thĩ no Uzia natuo kũngĩ nakuo anga baba nĩ ũhonokaga gwitũ mũkĩrega kũhonoka honoka ũrũgamĩrĩre bamĩrĩ yanyu Uzia agĩũkĩra Isaia agĩũkĩra akĩona na kuma hau onire nĩ acokirie agĩthiĩ na mbere nginya akĩhingũra cukuru ya gũthomithia nabii nene mũno no tondũ arahingũra bado ndarĩ aretĩkĩrĩka biũ tondũ nĩ acio gĩko kĩrĩa hakĩtwo nĩ Uzia twahonoka tũtĩ hau tũtheragĩra tũthiagwo tũgĩthera ũngĩthoma Johana 15 mũhari wa 3 rĩ yugaga rĩu inyuĩ nĩ mũtherete nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndĩmũhete andũ matheragio nĩ ũhoro ũrĩa marathiĩ makĩheagwo ũngĩona mũhonoki ũrahonoka na ndathiaga kanitha ndahotaga gũthera tondũ ũhoro ũrĩa hunjagĩrio Sunday fellowship Bible study nĩguo thiaga ũkĩmũtheragia rĩu akiuga rĩu Isaia agĩtuĩka nĩ Ngai akĩaria akĩworia nũ ngũtũma ũyũ agĩciria tondũ nĩwe mũnene wa theology rĩ nĩwe akĩmwĩra nĩ agĩkĩrwo kababa mwathani aratuĩka o iraikara akĩmũcina mũromo ũcio marũire manyuaga mũng'ari haya tũtirĩ twagĩa rĩu hau ndũĩ andũ gwĩ gĩthĩi nĩwĩ gĩthĩi kĩa thitima na gĩa betũrũ na kĩa thitima citihanaine kĩa thitima kĩhihinyagwo kĩrurumĩte ũrĩo kĩa betri kĩa ndithũrũ rĩ kĩgabaga kaka na rĩrĩa kĩrĩnyita thĩng'a rĩu rũciũ nĩ hĩndĩ tũrenda kũnyita thĩng'a ndũĩ andũ maronaga marigagwo tũraragia irĩkũ rĩu nĩ hĩndĩ tũroka na ũhoro ũrĩa wa ma tondũ twambĩte kũmonia kũrĩa tũmĩte nduma-inĩ nĩgetha rĩu rĩ tũingĩre gũkũ ukumbĩ-inĩ tũmere wega wa gũkũ naki naguo rĩu rĩ acinwo na ikara nona rĩu nĩ rĩetĩkĩrĩkire acinwo nĩrĩo tũcinaga mwaki wa roho mũtheru wa gũcina rĩ nĩrĩo maũndũ marĩa mothe matindaga magĩcokera mathiraga na ũgatungatĩra Ngai ũrĩ mũndũ buri tareke ngũrĩkĩrie wa kerĩ nĩ Iburahĩmu na mũthuri wĩtagwo Lotu Iburahĩmu akĩrwo nĩ mwathani atĩrĩ Iburahĩmu ũkĩra ũtige andũ anyuĩ ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakũrathimĩra kũrĩa ngakũhera indo athiĩ rĩ kuzo rĩ ũyũ wao wĩtagwo Lotu rĩ akĩmũkinyĩra nĩ kuzo no ndetĩkĩrĩtio Ngai era Iburahĩmu nĩ ta ũrĩa ũngĩrwo nayo njĩre ndwara atũmĩtwo thiĩ Iburahĩmu ũtige andũ anyu na nĩwe kuzo no wao agĩkua Lutu magĩthiĩ harĩa nĩ ũndũ Ngai nĩ arakara rĩ ndũĩ agũgũtũmĩte mũthiĩ nake mũkĩaragia nĩ arakaraga arakara rĩ agĩtigana na Iburahĩmu ndiakwĩra ũthiĩ mwathiĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo singular na plural ĩni mũmĩrũ ndendagia mũkawa rĩ mũndũ anjĩtĩrie kĩndasi mũmĩrũ akĩnjĩra mũrũme ndetara kĩndasi ngĩmũria jang'ana
Akĩnjũria ningĩ no kũmenya kũrĩ singular na plural. Rĩu rĩ ndakwĩra kĩndathi nĩ kĩmwe. Ndakwĩra mandathi nĩ singular. Plural nĩyo nyingĩ kana nĩcio nyingĩ. Koguo ndakwĩra rĩmwe rĩ nĩkĩ ũranjũria maigana na nĩ rĩmwe. Anjũrire ningĩ no kũmenya kũrĩ singular na plural. Rĩu ngĩũka ngĩmenya reke ndehe rĩrĩa augire ni magwaka na namba tu nĩ aragia ma tondũ nawe rĩ agwĩrire rehe microphone iria ũnjĩre cigana no na nĩ ũrangua kĩrĩa rĩu nona mũndũ ũyũ wĩtagwo Rutu rĩ nĩ ũndũ Ngai nĩ ameherera rĩ handũ ha mambĩrie gwĩciria Ngai etanĩire kĩrĩ mambĩrie kũrĩithia mbũri ng'ombe ngamĩra nawe na magĩa mũno na mona tarĩ kĩo kĩoneki rĩmwe ahunjia nĩ tũrathiĩ tũkona tarĩ guo tondũ ũrĩa ndirie tũburoti no ũrendia tũkari ũrariganĩrwo nĩ huduma kuu ũrambĩria kuona haha nĩ taho etĩtwo na nĩ wega gũkĩendia tondũ nĩ mareteithia no ndũkanariganĩrwo nĩ huduma kuu ĩrĩa yagwĩtire tondũ gaka no ga support nĩgetha hote gũtwarithia wĩra wa Ngai tondũ andũ nao nĩ maregire biũ gũtũtũmĩra support tarĩu kuma ndaingĩrire noma ndigakũhenie ndĩrĩ mũndũ ũrĩ wandũmĩra ona arĩ ngiri akwĩre atĩrĩrĩ mũtungatĩri bishop nĩ ũtũrathimaga mũno Hedu City nĩ arũgamaga nani Ngai akũrathime Hedu City na family yaku na ngurubu yothe ona Moses Wochuru Kiroko augaga bishop ndukana kire wagite kunywa curu riu ri andu ndiramenya ni ndu iramakunĩkire no ngwĩciria nĩ roho wa Sedekia no reke ndimwĩre ona kwagĩa Sedekia igana bado nĩ kũrĩ Mikaya na mũcarie Mikaya na nĩ mũrĩ rathimagwo amina rĩu mũthuri ũyũ makĩrera ng'ombe makĩrera ngomera makĩrera ng'ombe Biblia yugaga cikĩingĩha mũno cia Ibrahimu na cikĩingĩha mũno cia Lotu nginya arĩithi a Loti na Ibrahimu makĩambĩrĩria kũmenana tondũ ndũrũme yanyu nĩ ĩraire gwitũ na ĩrĩa cigana nĩ irathire kwanyu ĩrĩa cianyu irararĩire gũkũ akona ĩrĩa nĩ arĩ itũ mbũri rĩu rĩrĩa kwagĩire mbara rĩ Biblia yugaga Ibrahimu rĩ makĩnyitana na mũndũ wĩtagwo Rutu makĩrana rĩu rĩ handũ ha tũrĩmenanithio nĩ andũ a wĩra rĩ caria kũrĩa ũkwenda niho departure niho gwatiganĩirwo no tene ona kwanja tiwe wiki ĩrĩtwo andũ ao othe rĩu kĩmwe nĩ tũthiaga gĩpirisi no ũmenye nĩ kĩũru ĩka ũrĩa Ngai arenda strictly rĩu rĩ magĩkĩenyũrana gĩkĩ Loti rĩ tondũ Loti arĩ mũmwĩre na Ibrahimu nĩ spirit Loti agĩciria na gũkũ kĩanda-inĩ tondũ kwĩna maĩ na mahuti na nyeki nĩkuo ngwenda nĩgetha ũyũ wambata irĩma-inĩ kũrĩa kũmaga ng'a ciake cihũtĩre kũ ciake ihũtĩre kũu Ngai akĩmwĩra angĩkorwo Ibrahimu akĩmwĩra angĩkorwo agĩthura kĩanda rĩ na nĩ reke nyambate kĩrĩma-inĩ ambata kĩrĩma-inĩ ũtukũ ũcio nĩrĩo Ngai amwarĩirie rĩngĩ ta njĩra nĩ distance ya mĩaka igana 20 years kuma rĩrĩa werirwo Rosi uma ũgĩkururania na Kusi 20 years nĩrĩo Ngai aririe rĩngĩ akĩmwĩra rĩu Ibrahimu rĩu hingũria maitho wone nĩ tondũ harĩa hothe hinya waku wa maitho gũkinya kĩrĩa ũkuona nĩ ngũkũhe kũrĩ mũndũ mũngĩtwarana ithuĩ tũraria ũhoro wa bad company nĩyo tũraria ũhoro wayo rĩu rĩ mathaa maitũ ma producer nĩ ndona cigino ya gwata harĩa gũkũ Sky Kibu nĩ kwa magegania mũno ĩyo yakagia gũkũ gwitũ nĩ gũtihana studio rĩngĩ gũkũ gũtirĩ gwĩkagwo ũguo nĩ gakagia tondũ nĩ automatic auto operate gũkũ kũrehe ngirini yakuga let's black close rĩu tondũ nĩ bad company tuona harĩ Ibrahimu arĩirio na akĩheo indo na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria ngwegi ũkandirikania ngwĩre mũndũ wa gatatũ harĩa acokera rĩ tũkambĩrĩria rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na tũrĩkĩrĩrie ũcio ũngĩ wa gatatũ rĩu andũ mohoke Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ amen Ngai amũrathime andũ a Sky Cable TV nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa
gukorwo mitambo-ini itu ya Sky Cable TV na riu muthenya wa umuthi tuma na mundu gwitwo Bishop Kariuki na tutaumirite mitambo-ini reke Bishop Kariuki akuhe namba yake ya thimu nigetha mukihote kwaranagiria nake no umuhurire thimu no ndugakimurie kana ni akomire gwetaga kumenya kawe mwathani witũ arogocwo. Yes, namba yakwa ya thimu ni 0720 83 33 74. Eyo thimu mundu ni ahuragira, eyo mundu ni ahuragira message, eyo mundu no andumire support nayo ugienda kumenya kweli kana njitagwo Kariuki ikia M-Pesa. Thank you. Na ngai God bless you. Niĩ njĩtagwo Rose Praiser. Yes. I'm God favorite material. Hallelujah. Amen.